kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. When He calls me, I will answer. When He calls me, I will answer. When He calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ kĩroko kĩega twaheo nĩ Mwathani, tũke tũmũgoce na tũmũgathe, na tũkwanjia rwĩmbo rwa kũhingũra mahoya namba 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ. Ngai haha. Ngai haha na nĩkwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ aitũ nĩtũhoe, tũheo Roho wake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ, andũ atheru, andũ othe nĩtũhoe, agerie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwenyia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, Mwaũrei nguo icio ciĩ magigi, ningĩ Mwaũrei nguo icio i magigi, ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩndũmĩte ũthirũo nĩ waganu waku, na nĩngũkũhumba nguo horo, o iria igemetio mũno. Haleluya. Rekei tũhoe. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho kĩroko-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, twathengerera gĩtĩ gĩaku
twagomana haha nĩguo tũgũcokerie ngatho tũgũtĩĩa na tũkũgathe Mwathani. Nĩtũrahera mehia maitũ marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie tũkoima njĩra-inĩ ciaku, maũndũ ma gwĩciria, maũndũ ma gwĩka na maũndũ ma kwaga gwĩka. Nĩtũrahoya Mwathani ũtũrekere nĩguo tũhote gũkorwo tũrĩ agĩrĩru a kũrũgama haha mbere yaku kũruta igongona rĩrĩ. Tũrahoya ona mabataro maitũ marĩa tũkĩte namo, Mwathani ũhote gũtũhingĩria kũrĩ andũ mena maũndũ maingĩ maramagia, nĩ ma mwĩrĩ, nĩ ma hakiri na nĩ maũndũ ma indo. Nĩtũrakũhoya Mwathani o mũndũ ũmũcerere na ihinda rĩake, ũmũrathime na ũmũhingĩrie mabataro make. Tũrakĩhoya Mwathani ona nginya tũkĩanjia igongona rĩrĩ, tũteithie Mwathani gũkirĩrĩria, gũthikĩrĩria ona gwĩka marĩa mangĩkũgocithia Mwathani. Tũrahoya ũguo Mwathani tũrĩ na mwĩhoko atĩ ona arĩa matarĩ hakuhĩ, arĩa matokĩte, arĩa maratwĩrorera mĩtandao-inĩ, Mwathani onao tũrathimanĩrie hamwe, ona arĩa me njĩra Mwathani ũmahiũhahiũhie. Nĩtwahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Oya guoko gwaku na igũrũ tafadhali. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Twanjie na kũhũra he. Moririo ni mwenda Yesu nao makiuga ni mamwenete. Aduli moririo ni mwenda Yesu nao makiuga ni mamwenete. Aduli moririo ni mwenda Yesu nao makiuga ni mamwenete. Mia moririo ni mwenda Yesu nao makiuga ni mamwenete.
Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩte haha nĩgetha tũhoye Ngai atũrĩkĩre We praise you, God. We worship you, my Father. We bless your holy name. Thank you because you are wonderful, oh God. How we pray this morning, oh Jehovah, that we may decrease
that my Father, you may increase. We approach your throne of mercy, worshiping you, oh my God. Gai wariame moyo igemetio horo waganu arera yoto wanena atogore kwa nani yore oigwana dora toti watogoririe musa nagetugenya mwaki rere imagami toimbora ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ igũrũ na thĩ gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩ ũhana tawe. We ũtũũrĩte ta ũrĩa ũtũũraga mwathani. Musa arakũũririe rĩĩtwa rĩaku ũramwĩra wĩtagwo Ngai ndũire. Na nĩkĩo Baba ũtũũraga kũu gatũgũrũ igũrũ mwathani. Ũtũũgĩrĩte ithe wa mwathani witũ Jesu. Oinamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 ciũmbe 4 iria itũũraga muoyo, makerubi ona aserafi, makoiga gũthera nĩwe Ngai. Na nĩkĩo tũrenda kũnyiha rũcinĩ rũrũ mwathani, tũgĩgũthathaiya na tũkĩrongoria rĩĩtwa rĩaku inene. Rĩĩtwa rĩu rĩgwetagwo maũndũ manene makoneka. Rĩĩtwa rĩu mwathani rĩgwetagwo thĩ ĩkainaina. Rĩĩtwa rĩu rĩtangĩringithanio na marĩĩtwa mangĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ona kũrĩa rungu rwa iria mwathani gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩ tawe. Na nĩkĩo mwathani tũrenda gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu. Tũnyihĩte mũno rũcinĩ rũrũ mwathani. Twamenya ũthingu waku Jehova ũrĩa ũtariĩ kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. No ithuĩ Jehova rĩ tũtingĩkinyia ũthingu nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie mwathani. Nĩ twĩkĩte maingĩ Jehova ona mangĩ tũkaga gwĩka Ngai. Watũcũthĩrĩria mwathani rĩ wahota gũtũhũgũkĩra Jehova. No nĩ tondũ wa tha cia mũrũguire mwathani rĩ na thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũrenda kũhoera mehia maitũ Ngai. Twakira kĩmwathani tũmenyete ithuĩ tũrehia Ngai. Ũtangĩtũhera no tũtherie na thakame ya mũrũguo mwathani rĩ. Jehova wahota kuona waganu witũ ona ũtwĩke maũndũ matarĩ mega. But because you are full of grace and mercy, nĩkĩo rũcinĩ rũrũ mwathani tũrenda gũtherio nĩwe Jehova. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhera mehia maitũ mwathani. Nĩ tondũ watwĩrire gũtirĩ ũgoka na kũrũe nawe ũmũcokithie Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ watũtheria Jehova. Na rĩu twĩna ũma na wĩtĩkio kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ atĩ nĩ ũkũhota gũthikĩrĩria na kũigua makaya maitũ rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ tondũ watwĩrire rĩrĩa rĩothe tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku na nyũmba-inĩ yaku mwathani ĩno watwĩrire Jehova mwega atĩ tũngĩkorĩra kuo rĩ ona tũngĩgakorwo tũteng'eretio nĩ nduĩra Jehova rĩ ona mogwati mahana atĩa mwathani rĩ nĩ tũgatuĩka kũhonokio. Twakĩhoya kũhonokio nĩwe rũcinĩ rũrũ mwathani. Nĩ tondũ tũnganĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũyũ Jehova tũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũrenda gũkũrehere Jehova. But my Father, I want to worship you. I want to bless your holy name. We want to magnify you, oh my God, because of what you have done in our lives, oh God. Tũrĩ gaina haha mũthenya wa Sunday
ona nĩ twarĩ ha mũthenya wa Wednesday kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ o tũgĩũka kũmathia ũthiũ waku Ngai, na nĩ tũkuonete wiki ĩno Jehova ũgĩtwarana na ithuĩ mũndũ rita rĩake Ngai, nĩ tondũ nĩ tumagarĩte tũgathiĩ itindo itiganĩte Ngai, tũgathiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte Jehova mwega, na no ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ twakũhoire mũthenya wa Sunday, ona nĩ kũrĩ tũkũhoete wiki ĩno Ngai, and we can proclaim o Jehova, ona tũrute wĩra Mwathani tuge atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ ũtwĩkĩire Ngai mwega. We want to bless you, want to worship you my Father. Thengio kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ nĩ tondũ nĩ twakũhoire nĩ tondũ wa mbura Ngai, na rĩu kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ nĩ tũrona ũgĩturĩria mbura ya kĩrathimo. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ngoro citũ nĩ iracaĩte Mwathani rĩrĩa tũronete bũrũri ũgĩte na riũa inene Ngai, no nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ, no kĩo tũhete mbura kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Thengio Jehova mwega na mũtui. We want to worship you my God, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũkũyũ Mwathani. Jesu mwega na mũtui, kanitha waku waũgũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na nĩkĩo tũrenda kwambararia na kũrĩwe Ngai kuma kanitha Mwathani kũrĩa guothe andũ magomanĩte Ngai makĩgoca na makĩambararia rĩtwa rĩaku, ona arĩa marĩ mĩkĩra-inĩ ya njĩra Mwathani tũratia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wao. But in a special way, oh my God, turenda kwambararia kanitha ũyũ watũheire wa P.C.M.F Mwathani, kwambararia the General Assembly, oh God Mwathani, tukahora moderator wa kanitha ũyũ Ngai, ona arĩa angĩ Mwathani mateithanagia nao wĩra-inĩ Mwathani, thiĩ na mbere kũmaheaga soba maidi Ngai, makĩarĩria na magĩthugunda meciria mega igũrũ rĩa kanitha ũyũ Ngai. Reke Roho waku mũtheru wa matongoragia Mwathani, na nĩguo na ithuĩ twakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ o ithuĩ wa Mwathani witũ Jesu twagũtĩa na tũgakwambararia. Thengio nĩ tondũ wa presbytery itũ Mwathani, thengio nĩ tondũ wa parish ĩno Ngai, na tũgakwenda mũno Mwathani nĩ tondũ wa moderator ũtũhete. Thengio Mwathani ona rĩu erũtha kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũramenya atĩ no aratũhoera ithuĩ wa Mwathani witũ Jesu, na no arathiĩ agĩtũtungataga na ũtungata ũrĩa ũmũhete Ngai. Thengio nĩ tondũ wa athuri a kanitha kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ, thengio nĩ tondũ wa ikundi ciothe Mwathani iria irĩ represented thĩinĩ wa parish ĩno itũ Ngai, twagũtĩa mũno na tũgakwambararia Jesu mwega. Thengio nĩ tondũ wa harĩa mũndũ wothe aratungata ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, tũkahoya Mwathani ũtũhe mwĩto Ngai, ona ũtuongerere hinya wa gũthiĩ na mbere na gũgũtungata, nĩ tondũ wĩra waku nĩ mũingĩ Mwathani, aruti wĩra nĩ wanini kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Thank you Jesus, because you are so wonderful. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ, kwahota kuoneka ta kwĩna andũ maũndũ-inĩ maingĩ Ngai, twacũthĩrĩirio na economy ũrĩa ikarĩte kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. But one thing that we know and we trust, oh God, as long as you live, oh my Jehovah, we can face tomorrow, oh God. Rũciũ rwitũ nĩ rwega Mwathani, nĩ tondũ ndũrokĩrĩria gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. We wathanaga gũkagĩa betha na thahabu Ngai, we nĩwe tũrenda kwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai, biacara-inĩ citũ kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ mothe Ngai, we nowe tũrenda kwĩhoka Jehova mwega. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhete family thwa Mwathani witũ Jesu, tũrenda gũcineana na kũrĩwe Mwathani, athuri na atumia na ciana kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Ugĩte mũciĩ mwega warũgama kĩgongona kĩega-rĩ, kanitha waku nĩ ũkũrũgama Mwathani, bũrũri nĩ ũkũrũgama Jehova mwega, na nĩkĩo tũrenda gũgwĩta thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai, ũke ũthamake Jesu mwega, na nĩguo tũkorwo tũrĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩa mega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na ma ũthingu. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrũgamia ciana citũ kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ, arĩa mareka igeranio ihinda rĩrĩ ma form 4 Jehova mwega, twatũhoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai, ũmahe kĩririkano makĩandĩka kĩgeranio kĩao Mwathani, nĩ tondũ watwĩrire atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai, twahoya ũtoorania thĩinĩ wa kĩgeranio kĩu. Ona arĩa marekire kĩu kĩngĩ Jehova gĩa P.C.M.F, no tũramenya nĩ mekũhĩtũka nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩkĩo tũragũtĩa mũno na tũgakwambararia Jehova mwega. Thengio ithuĩ wa Mwathani witũ Jesu, nĩ tondũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ mawega marĩa ũtwĩkĩire. But my Father and my God, andũ aku matiagĩte mabata Ngai. Jehova mwega, ndĩrenda kũneana ibata o rĩothe rĩa mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu na mwana wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai,
Na nĩ tondũ we Mwathani nĩ ũtũĩ na nĩ wĩmerire na bataro ma ngoro citũ. How we pray that my Father, you might meet with us at the point of our needs, oh God. Oka Mwathani na nĩguo ũtwĩke wega Ngai. Oka Mwathani na nĩguo kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori Jehova gĩtwaranagia na ithuĩ mahinda-inĩ mothe Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũtwendete kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Thank you Jehova mwega, nĩ tondũ nĩ ũkũhonia arĩa marwarĩte Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa ĩmarĩtwo nĩ arĩa ĩtarĩ Mwathani-rĩ, gũtirĩ ũrĩ wa gũtoria Jehova mwega. Na kũrĩa guothe ũrathiaga Jesũ witũ-rĩ, no ũrekaga wega Mwathani. Tũrakuona ũkĩhonia itumumu Ngai, tũrakuona ũkĩhonia cionje Mwathani. Nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtũgĩtĩra hinya Mwathani, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokete Ngai. Arĩa me mathibitarĩ Mwathani ũromaririkana, ona arĩa megũkũ mangĩkorwo magĩturwo nĩ ciĩga ciao cia mĩĩrĩ, Jesũ witũ o ta ũrĩa waneka wega ũrotwĩka wa kũmeka wega ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na makiuma gũkũ maime na ũira mwerũ Mwathani atĩ ti-itherũ nĩ ũmonekanĩire Ngai. We thank you and we bless you my Lord. Mwathani tũkire ngoro citũ inyotete nĩ tondũ Jehova mwega ugĩte atĩ we ndũrĩ wara metha ĩtarĩ na arĩ kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Mũthenya ũyũ wa P.C.M.F kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ-rĩ, nĩ harĩ na ũrĩa ũrenda tũigue Jehova mwega. Na ihoya ritũ no rĩmwe kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ atĩ ũrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ndũgakorwo ũrĩ o ũndũ wa ũndũire Ngai, lakini Bwana ukatupe ufunuo na nĩguo tũigue Mwathani ũgĩtwatha, ũgĩtwĩra Mwathani na ũgĩtũthomithia, na nĩguo Jesũ mwega tũkiuma gũkũ-rĩ, tume tũcenjetio nĩwe kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrotwarana na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno Ngai. Nake ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku Mwathani-rĩ, tũhoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo Jehova mwega, ũmũhũthĩre ta coro waku kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ, na nĩguo oarie ndũmĩrĩri o ĩrĩa ũmũhete Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe tũkwenda gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we. Mwathani twahoya ithuĩ tũnyihe nawe wambarare Ngai, na weka ũguo Mũrungu ihũrĩtwo nĩ tha, ngumo na ũgooci na gĩtĩĩo na igũgũcokerera Mwathani, na kĩo kĩrathimo gĩtuĩke gitũ Ngai. Na nĩ tondũ Mwathani kwĩ maingĩ tũngĩkwĩra-rĩ, no ĩndĩ nĩ ũmoĩ Jehova mwega-rĩ, twahoya Mwathani nĩ tondũ tũtingĩgwatha Ngai ũngĩtuĩka wa gũtũkinyanĩria na merirĩria maitũ Ngai, na ithuĩ tũtũũre nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũgũtĩĩaga na tũkwambararagia, nĩ tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩ Kristo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Garũrũkĩra ũcio mũrigainie ũmwĩre karibu P.C.M.F Sunday. Ĩno nĩyo service ya mbere ya P.C.M.F tũrĩ ta Parish, na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mweke ũcio, na thank the session nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kau. Tũthiĩte hau hangĩ tũkwenda kũhoera ciana citũ na tũgũtongorio nĩ Elder Kiuna. Bwana asifiwe. Watoto wakuja ndio tuombe. Nende kuna presentation wawili wale wametangulia. Tuanze na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucky Paul Macharia na I have a memory verse.
John 3:16, it says, "For God so loved the world, but he gave his only begotten Son, but whoever believes in him shall not perish, but has everlasting life." Amen. Pigia makofi. Praise God. Praise God again. My name is Wilson Zekaria, and I have a song. Shadrach, Meshach, Abednego, they were the heroes of salvation. Shadrach, Meshach, Abednego, they were the heroes of salvation. Jesus, before he was crucified, he was a hero of salvation. Jesus, before he was crucified, he was a hero of salvation. Asante, apigiwe makofi. Praise God. Praise God once more. My name is Krista Mumbi and I have a memory verse. Matthew chapter 21 verse 22, it says, you will receive whatever you ask for in prayer. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. My name is Jaden Matima and I have a Kikuyu song. Eria wanyonire kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũhũ gũturagia andũ gatana igũrũ titũhũ gũturagia andũ gathaitha Ngai ndakenire nĩ mũthuuri wanjorire Jorodani tũngũya-inĩ remetwo gũthiĩ agĩnja kũregecera kamũtharaba ĩnĩthĩra rĩtwa kĩho nĩwe Mesia. Asante, apigiwe makofi. Haya. Praise God. Praise God again. My name is Emmanuel Kangete and I have a memory verse. 1 John chapter 4 verse 12, and it says, "No one has ever seen God, but if we love each other, God lives in union with us, and his love is made perfect in us." Amen, amen. Tumesikia. Mungu anakaa ndani ya, si ndio? Kwa hivyo ukiona mwenzako ujue unaona Mungu da, si ndio? Mimi niko na moja nitamuuliza. Na nimewahi uliza. Kitabu ya James inaitwaje na Kikuyu? Sijuzi nimezunguka klasi zenu nikimuuliza. Haya, si uniambie. Hakuna yule anajua James. Sio Jimmy. James. Anaitwa Jakufu, Sema Jakufu. Jacob na Kiswahili. James, si ndio? Haya. Tusimame ndio tuseme Apostles' Creed. Na Gikuyu. No, hututogoria na Gikuyu. Kikuyu. Unajikuna. Hale, kai tuge wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirire arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho, tuombe. Tufunge macho. Nĩ wega ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa rũciinĩ watũrehe mbere yaku mũthamaki mwega.
twacokeria Ngai ngatho twamenya atĩ baba matu-inĩ atĩ wĩ thĩinĩ witũ Ngai na thĩinĩ witũ nĩkuo tũraga mũthamaki mwega ũkoretwo ũrĩ hinya witũ akorwo ũrĩ hinya wa ciana ici baba matu-inĩ tũkambaria rĩtwa rĩaku Ngai nĩ kuona atĩ ona kwĩna mbura kana kwĩna ndoro baba matu-inĩ nĩ ũmarutĩte mĩciĩ na magoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova nĩ megetha baba matu-inĩ makũgocithie mũthamaki mwega ona makwĩre marĩa me ngoro-inĩ ciao baba matu-inĩ twĩta aciari tũrakena tũkambaria rĩtwa rĩaku Ngai twamenya hau tũkinyĩte no tũkinyithĩtie mũthamaki nĩ ũtũrathimĩte na ciana ici baba matu-inĩ ona ingĩ cinda Jehova na ingĩ nyitĩtwo baba matu-inĩ ona ingĩ ciratwĩrora cikũrĩa mĩciĩ-inĩ mũthamaki Jehova twahoya guoko gwaku gũtuĩke gwa kũmakinyĩra ona ũtũkinyĩre ithuĩ mũthamaki mwega hinya wa gũtoria wĩ moko-inĩ maku Ngai ũhoro wa wathĩki ũkorwo umanĩte na kũrĩ mũthamaki we nĩ waiguagĩra andũ tha Jehova na ũgatuĩka kũmahonokia ciana ici twacineana moko-inĩ maku Ngai twarana nacio baba matu-inĩ ũcithiĩ mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yacio mũthamaki mwega tuona ihinda rĩrĩ mathiĩ kĩrathi Jehova twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai twamahoera roho mũtheru amanyitĩre na thiĩ na mbere na kũmaruta mũthamaki tukĩmenya ũũgĩ ũtaũku na ũmenyo baba matu-inĩ ciumana kũrĩ mũthamaki mwega twamwathĩrĩra Jehova twainamĩra mbere yaku Jehova twĩgũthaitha Ngai ũtuĩke wa gũikũrũkĩria ciana ici mũthamaki na igetha Ngai rĩrĩa ci thĩinĩ wa mĩciĩ rĩrĩa ci thĩinĩ wa kanitha Ngai ona macukuru kana itũra kana bũrũri mũthamaki makorwo marĩ athiki baba matu-inĩ ona makĩria Jehova menyihĩtie mbere yaku mũthamaki mwega twahoya thayũ twahoya kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici mũthamaki mwega Jehova na iria affected nĩ ũndũ wa ndirũ cia ndĩra Jehova tũkagũthaitha ũtuĩke wa kũigua nĩ tha Ngai na ũtuĩke wa kũmehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo ũtwĩrĩte kila mtu atabeba mzigo msalaba yake Mungu wetu tutiekuwa mathiri tutiekuwa mehia maciari mũthamaki we refuse to be condemned and even to be punished nĩ ũndũ wa mehia maciari mũthamaki ciana ici nĩ ciaku Ngai twacihoera kĩrathimo gĩaku Ngai twacihoera ũtorie-inĩ waku mũthamaki mwega Jehova nĩ aku Ngai reke matũre makwendete matongoretio nĩwe rĩrĩa me thĩinĩ wa kanitha o rĩrĩa me kũrĩa mĩciĩ ona kana me bũrũri-inĩ mũthamaki mwega Jehova twakĩmahoera kĩrathimo gĩaku Ngai mũthamaki hena arimũ arĩa maramaruta mũthamaki mwega ona tukamahoera wendo waku Ngai ũgĩe igũrũ rĩao baba matu-inĩ kĩrĩa maracihe Jehova reke Ngai korwo gĩtĩkĩrĩte kĩrathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩrotũgĩra ona ningĩ Jehova rĩrogocwo na nĩwe Ngai waku na mũgũ Jesu Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia amen asante mtaenda kwa madarasa na walimu Thegio Elder Kiuna ndegũtũtwarithia hau ha kũhoera ciana tũthiĩ hau hangĩ ciana ikiumaga arũme othe marũgame nĩ niĩ ndoiga atumia nĩ mũrona ũrĩa mathakarĩte wiki ĩyo yothe nĩ yao manjirie kuma Monday na ndĩraria ũguo nĩguo makorwo magĩũka haha ũkai haha mbere kuma Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday marĩ meke atĩa atumia yarĩ kĩ nĩ mwonira kanyamũ nĩ megũtwĩra chairman nĩ ũkũmoria Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Arĩa me harĩa IT watuweke hiyo wimbo. Bado hajaweka. Rũngĩ twetereire.
ũrutage wĩra wa Mwathani, nĩũrutage na kĩyo, nĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Wendani wanyua ndwadai, nĩũtuĩkaga ũrĩa ũtarĩ ũhinga, ũndũ mũũru ũtũũrage inaguo. Ũrĩa mwega mũrũmage, akwendana na ariũ ake, Ithe witũ mũndũ ndendaga ũrĩa ũngĩ. Ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani, nĩũrutage na kĩyo, nĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Ena ngoro ya umandũ, ha ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kĩyo, menyai mũtikaũgũtarĩre. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩinĩ, mũtungatagĩre Mwathani witũ. Ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani, nĩũrutage na kĩyo, nĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Ĩna thayũ nĩũndũ ũrĩa mũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, hĩndĩ ya thĩna giragĩria nakuo kũhoya thayũ, rũmanagĩrĩriai kũhoya, na mwĩkagĩre kĩyo o mũthenya. Ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani, nĩũrutage na kĩyo, nĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Ndeithagia andũ arĩa mũũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũmagwataga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga, marathimagĩrio nao, na mũmenye mũtikana marũme. Ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani, nĩũrutage na kĩyo, nĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Ona ndetwo nĩndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani, ndutage na kĩyo, nĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Thank you, P.C.M.F. Ndikũrĩtie kwa ira. Nĩkũrathire ũndũ, nĩmarahatire. Chairman, nĩũkũmoria. Nĩtwakinya hau hangĩ kwaya.
Thengio mũno kwaya nĩ oini ũcio. Hau hangĩ tũkũtongorio kũnyita ageni andũ ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ nĩ session clerk. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngweka mweke gaka handũ-inĩ ha Parish Minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩka ũguo ndĩ mũhonoku na ngenda Yesu Kristo. Kũngĩkorwo wĩ mũgeni no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũmenyane. Labda wewe ni mgeni umekuja siku ya leo, naomba usimame ili tujuane. Okay, kwa kĩaga no tũgũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa P.C.M.F na o ta ũrĩa twamwanĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, theme yao ĩkoretwo from Zekaria 4, chapter 3 verse 4 na Colossians chapter 3 verse 12, clothed for noble service. Na Ngai nĩ mwega tondũ P.C.M.F nĩ makoretwo na activities na no marathiĩ na mbere na no tũramona mũthenya wa ũmũthĩ. Let's appreciate our P.C.M.F members for the great work they continue to do in serving God. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ next Sunday kundikira kana district ĩrĩa gakorwo wĩra nĩ Sharon, koguo members a Sharon mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. Brigade nĩ maracokia ngatho kũrĩ aciari, nĩ mararĩ na very successful camp na marathiĩ thikũ ithatũ kũrĩa Kikuyu na tukerwo mararĩ na ciana 84 na officers 17 na ati ciana 11 nĩ ciretĩkire Mwathani. Let's appreciate that. That is a big achievement, having 11 children getting saved. We thank the brigade, we thank the parents, we thank also the parish for supporting them. Kale direction no tũrathiĩ na mbere nayo. Ũmũthĩ nĩ gĩthurano gĩa gũcagũra CBM treasurer. Na CBM treasurer acagũragwo kuma kũrĩ the elected deacons. Koguo na acagũragwo thĩinĩ wa mũcemanio wa CBM na CBM members nĩ twarĩkanĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. CBM members nĩ all the deacons, CBM members nĩ all the elected parish group officials. Okorwo wĩ mũtongoria wa gĩkundi wĩ member wa CBM. All the elders are also members of the CBM. All the 5 elected parish group officials, they are members of CBM na deacons. Koguo nĩ tũgũtigwo after the service. Gĩa tũteithie twanyua cai tũcoke gũkũ arĩa members marĩa CBM nĩgetha tũgĩe mũcemanio na tũcagũrane. Koguo njokere rĩngĩ, members a CBM nĩ all elected group officials, all deacons and all elders matigwo nĩgetha to elect a treasurer amongst the deacons. 16th November nĩguo nĩ kũhagĩa na kĩama gĩa CAC session na noguo CAC session ĩkahold ithurano ciao na macoke mathũrime marĩtwa ma atongoria othe magakorwo macagũrĩtwo. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa right of passage kũruithia ciana cia tũhĩĩ na nayo ĩtanyĩtwo ĩgakorwo ĩ mũthenya wa kuma 17th to 30th of November. Koguo 17th nĩ kũingĩra, 30th nĩ gũka graduation na ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere. So far twĩna ciana 24 arĩa moete form na no tũra expect andũ no magũgĩũka aingĩ. Koguo tũhoere ũhoro ũcio na tũrauga ciana nĩ iria cikinyĩtie mĩaka ya kũrua. Tũtirataĩ ũhoro wa kũrua na gĩthomo atĩ uge nĩ ũrathiĩ grade 9 kana grade 8, nĩ mĩaka, korwo na mĩaka. Alongside that, no tũkoragwo na seminar ya airĩtu, guidance and counseling, na Women's Guild nĩ maharĩirie seminar ĩyo na ĩgakorwo ya thikũ ithatũ kuma 28th November nginya 30th November. Forms ciĩ gũkũ, you can pick from members ya Women's Guild, the office ya Women's Guild kana parish admin. Onaho airĩtu noguo, mũirĩtu wothe we in that age of teenage no oke ekwo guidance and counseling nĩ ũndũ wa mũtũrĩre kũmũharĩrĩria. Parish minister arĩ rũtha na maũndũ megiĩ office yake mothe no maroretwo tondũ nĩ tũhetwo arĩ living minister from committee parish ridge. Koguo ndũgakire na ũndũ wĩgiĩ office ya mũtungatĩri, it is still there.
Fellowship tea no turauga uri ho ngiko uria ungiona twagirwo gwika to improve that service, feel free to give us that information. Tondu no fellowship tea tukanyuanira tukiaranagiria na ni undu mwega. JPRC nao nĩ maratutongoria thĩinĩ wa kothi ya mediation na mediation training nĩgetha mũndũ atuĩke certified professional mediator, na kothi ĩyo nĩ ĩgakorwo kuo kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri wa December, na marĩhi nĩ 28,000 plus graduation fee ya 2,000. Koguo andũ no mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia nĩgetha mũthenya ũcio magakorwo magĩthoma ũhoro wa mediation. District fellowship citũ cia 13th November ciĩ thĩinĩ wa district citũ, no ahunjia arĩa marũkĩtĩtwo nĩ Elder District, o Tigareri District ũgakorwo preacher nĩ evangelist. The evangelist will preach in Reri District. All the other district fellowship on 13th cikarũkĩtwo elders nĩgetha makahota gũkorwo nĩo marahunjia. Cukuru witũ wa Shakaina no ũrathiĩ na mbere wega na interviews cia pre-group na grade 9 o kuma pre-group to grade 9 no irathi na mbere. Koguo ũngĩkorwo hau no wende kũrehe mwana gũkũ, feel free, do it. Na tukauga no cukuru wa Shakaina no ũrathi na mbere na nĩ meharĩirie gwaka irathi ingĩ 3 nĩ ũndũ wa ku-accommodate irathi cia junior secondary school. Koguo in the course of the week nĩ gũkorwo na those activities cia gũkorwo makĩrĩkĩrĩria gwaka irathi. Na Women's Guild mena ngatho maracokeria atumia. Ira nĩ kũrarĩ na seminar and it was very educative. We would see nĩ tũronira post kũrĩa mitandao-inĩ, and it was attended by over 160 ladies. Let's appreciate the young ladies and who attended a very educative seminar that took place yesterday. So we thank the organizer. Sorry. Turuga twacokiria ngatho organizers a Women's Guild seminar. It was a very successful day yesterday. Tea program nĩ harĩ na tea graduation. Gũkũ nĩ kũrĩ members mathomete advanced diploma where mathomete mabuku 17 na gĩkundi kĩu gĩtagwo Emmanuel Group nĩ maka graduate 6th of December at the Presbyterian University, and they have done well. So let's congratulate that team. Let's appreciate that team. Nĩ kwĩrutĩra kũnene. So na nĩ kũrĩa o ikundi ingĩ cirenderea na mathomo macio ma tea na nĩ mathomo mega. Nĩ gũgakorwo na kĩama kĩa mabata Saturday coming kuma thaa 3, kĩama kĩa mabata. Now members arĩa magĩrĩirwo kuona kĩama kĩu kĩa mabata nĩ maharagĩrĩrio mbere na moka makona elders. Na members arĩa magĩrĩirwo gũka kĩama kĩu kĩa mabata ni mũndũ ũtarĩ wa tuĩka wa kũrĩa irio cia Mwathani, you do not partake the Holy Communion, kana hihi nĩ wĩhingĩte, kana hihi ũkĩthamĩire kanitha kuma kanitha ingĩ ũgoka PCA, na hihi ndũrĩ wa formalize membership ya PCA. Hihi nĩ wekire ũhiki kũrĩa kwa Attorney General na ndũrĩ wa formalize gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha ũkinyithio makinya macio. Gwĩciara ikara ĩkĩũraga. Nĩ tũrĩ na crash program. Nayo crash program ĩno ĩthondeketwo na ĩkaharĩrio kuma 25th of November nginya 6th of December. Na yagĩrĩirwo kũjoin nĩ mũndũ wothe 11 years for the girls, 12 years for the boys, angĩkorwo ndũrĩ watuĩka confirmed. Koguo tũrauga anybody who is 11 years and has never been confirmed for a girl, and anybody who is 12 years and has never been confirmed, register with the evangelist near the 25th to 6th of December. You join that crash program. Negoragio nginya mũndũ wĩna mĩaka 40. You can still join as long as you have never been confirmed. Watuka confirmed. Toko watuka confirmed, you go to the pastoral session. You can join that category of people
and you do the catechism classes. Now nĩ tũrĩ na ciana iria cicereirwo kũbatithio mwana gũkinya 6 years to 11 years athiaga kwĩyugĩra kĩrathi nĩ etha abatithio. Koguo ona kĩrathi kĩu kĩho no nĩ kĩa baptism. Anybody 6 to 11 years can join baptism catechism class. It is open. You only need to register and nĩ etha gĩthomo kĩu kĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na T for teenagers na moyaga ciana cia between 12 to 16 years magacithomithia. Nĩ kũrĩ mabuku ma T for teenagers na programu ĩyo nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ibuku nĩ ciringi 400 na ciana no ithiĩ koretwo igĩthiĩ na mbere gũthoma. Nĩ ngwĩrĩtwo he ndagĩka 2 mũndũ ũrĩa wa Christian education wĩna that information na ndakiuma kuo during the English service. No ekuo. Let's appreciate her as she comes. Umuthi nĩ mũthenya wa P.C.M.F. koguo ndũgaikare no ndona nĩ amachithĩtie. Let's clap for her. Thank you. Mwathani agocwo marĩtwa ngetwo Wambui wa Kĩnuthia na makĩria mũthengenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa program ĩno tũkoretwo nayo ya TE 14s. Mwana wothe wĩna mĩaka 12 gũthiĩ na mbere nginya 16. So this accommodates nginya mwana wĩ high school. He mabuku matano tũreka, kwĩna stepping stone 1, 2 nginya 5. Tũgacokia ngatho nĩ Ngai tondũ nĩ atũteithĩtie tũkarĩkia na group ĩmwe. So we are having a graduation very soon. To appreciate us. Nyamũ ĩno twambĩtie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ the larger parish na rĩu bado no tũrathiĩ na mbere no ndĩna challenge na rĩu twĩ Mũkũyũ parish tondũ tũtirĩ na ciana na nĩkĩo ndĩra request aciari mwana waku angĩkorwo ena mĩaka 12 nginya 16 tũrahoya mũtũhe holiday no ya December tũmaheaga ithomo holiday-inĩ mahinga cukuru magoka thikũ 3 tũgathiĩ tũkama take through mabuku mau na ũrĩa magĩrĩirwo gũthoma na tũkamathomithia have life skill lessons nĩ tondũ nĩ tũramenya handũ haha na tũkiuga stepping stone ara step to adulthood na no nginya koguo tũmũhe mwerekera na tũmũteithie gũkinyũkia makinya na njĩraga kaingĩ ma na nĩ ndĩramenya Ngai wa muoyo nĩ egũthiĩ akĩmateithagia nĩ ndĩraigua nĩ mũra-lament ũhoro wa ciana cia teens na rĩu kwĩna session holiday no nĩ nene mũno tũhe ciana within December holiday December-inĩ tũtikuoya November tũramũhe time mũgũre mabuku ibuku rĩmwe nĩ 400 na mũtũhe nĩguo twambĩrĩrie ibuku rĩa mbere nĩguo December-inĩ tũkorwo na kĩrathi kĩao na nĩ ndĩramenya ona December-inĩ no nĩ tũkũgĩa na graduation ya mbere ya kĩrathi kĩa mbere. We welcome you na Ngai amũrathime. Thank you. So I think it is very clear now. Nĩ tũrĩ na members IVC nĩ makũrio matithie after the service briefly magũikara harĩa choir. The elected, not all members of EVC, the EVC district representative maikare harĩa choir after the service which ya patron nĩ kwaria nao. Mwisho nĩ tũrĩ na family ĩracakaya nĩ family ya kuma kũrĩa Birishiba, family of Mr. and Mrs. William Wanyaga. Baba wao nĩ ahurũkire mũthuri ũgwĩtwo mzee Peter Gitau Wanyaga. Nĩ tũmenyithĩtio mũthenya wa mathiko nĩ Friday na nĩ kũrĩa Kĩgumo service ĩgakorwo kũu PCA Kĩgumo kũrĩa Gĩthũngũri sub county. Ũguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩra family ĩyo na mahoya na indo citũ na ũmũthĩ nĩ kũharĩrĩirio fellowship nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcakaya na family ĩyo kuma thaa 10. Ngai wa muoyo mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Asante. Ũmũthĩ nĩ gwa P.C.M.F. nĩ ota mũtugo nĩ twĩtaga chairman nĩ etha oke introduce andũ ake na atwĩre ũrĩa kuga ũmũthĩ. Karibu. Thank you session clerk. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ ndĩ Ndũgũna Jesu na nĩ twĩ Ndũgũ na ngamumbũra ta mũhonokia na nĩngeneire ũhoro ũcio. Wabici yakwa no mũke arĩa mekuo nĩnguonete Amos harĩa na patron witũ gĩkĩmuonie andũ arĩa mararĩ wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na me wĩra na kũrĩa tũgũtiga magĩthiĩ na mbere ta Amos. Mũthuri ũcio woka nĩwe Amos Kang'ethe na nĩwe ũrakoretwo assistant secretary
nĩ ũrarĩ mũnini wa ndegwa. Ngai agocwo kanitha. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Next to my left niwe secretary, niwe ndegwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amarĩtwa nĩ ndegwa wa Kariuki. Kristo nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa. Kwa ũnene wa Ngai nĩ savĩte ta secretary wa kĩama gĩkĩ. Thank you. Thank you. Bwana ndegwa nĩ asavĩte mĩaka 3. Tũsavĩte hamwe nake. Patron witũ Elder George Kariuki. Bwana asifiwe. Mimi patron wa P.C.M.F, nimeokoka, Yesu ni Bwana, naitwa George Kariuki. No kĩũria kĩmwe ngũria atumia. Arĩa mena athuri na athuri ao matirĩ P.C.M.F na no mende maingĩre P.C.M.F, moe moko na igũrũ. Gũtirĩ mũtumia ũrenda mũndũ wake aingĩre P.C.M.F biũ. Gũtirĩ. Mũrona ta ngũka, nĩingĩoka kũmũcaria. Koguo we are most welcome. Wĩra witũ nĩ gũkinyĩra arũme na kũmenya kũrĩa morĩire. Bwana asifiwe. Bwana wabariki. Thank you. Ndĩna apology igĩrĩ. Ndĩna apology ya Vice Chairman Mr. Solomon Muigai. Ndarĩ hakuhĩ nĩ maũndũ ma kĩwĩra. Na twĩna apology ya secretary witũ. Treasurer, Mr. Martin Mugambi. Mr. Martin Mugambi he kũndũ athiĩte ũtungata na nĩkĩo tũtarĩ nake. Tũkoragwo tũigana ũguo na nĩ tũkeneire Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ tũkoretwo na P.C.M.F week ĩrĩa ĩrarĩ very successful na tũreragwo twĩhumbe nguo cia ũthamaki, clothed for noble service. Na ĩranyitithanĩtio kuma thimu igĩrĩ, Colossians 3:12 na Zekaria 3:4. Na twarora Colossians 3:12 especially, hau niho tũrarutaga itugĩ ithano cia ũtungata na nĩcio compassion, kindness, humility, meekness na patience. Compassion nĩ gũtugana, kindness nĩ kũiguanĩra tha, humility nĩ kwĩnyihia, meekness ni uhoreri, nayo patience ni kũgĩa na gĩeterero. Ti ũrĩa ũgwetagĩrĩra acererwo hanini ũkamwanjia thimũ 10 nĩguo. Na kĩu nĩ tũragĩtestire mũno, especially on Thursday rĩrĩa twekaga visitation ya arwaru. Tondũ nĩ twathiaga kũndũ rĩngĩ tũgakwama mũno nĩ ũrĩa twakora kũhana, na athuri nĩ maronanirie no magĩe na ũmĩrĩru, tondũ matũhũrĩra thimũ tũrameraga gĩtugĩ gĩa gatano. Mũthikĩrĩrie gĩtugĩ gĩa kaigana? Gĩa gatano, na nĩkĩo gĩa wetereri, patience. Ũmũthĩ athuri ndikũmũrũgamithia, no ndĩmũrie mũrũgame mũcoke mũikare thĩ hanini, o rĩmwe tu mwĩke atumia ũguo, njoke mwena wa atumia. Athuri nĩ tũrũgame. Ĩkai atumia ũguo, kanitha. Bwana asifiwe. Athuri acio nĩ mwamona, ikarai thĩ, ũmũthĩ mũtirarũgama mũno, gĩtũmi nĩ ũndũ wa gwathĩka. No nĩ ngwamba kũria atumia. Nĩ tũrarĩ na program, Monday nĩ twaraunchĩirwo theme by Reverend Seth Macharia. Tuesday nĩguo twarĩ na mwaria, tondũ November is Cancer Awareness Month. Nĩ twarĩ na Dr. John Kimata kuma Ruiru, na no akoragwo mũrigiti kũrĩa KU Rifaro. Agĩũka gũkũ agĩtũhe seminar kĩndũ ta mathaa merĩ, twarĩ athuri kĩndũ 56. Tũtikĩhũrĩra athuri rũĩ. Na nĩ atũheire maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na marĩa tũtagĩrĩire nĩ gwĩka, na nĩguo kũrigĩrĩria cancer ĩyo. Atwaragĩria ũhoro wa prostate cancer. Wednesday tiguo twakĩrĩ na joint district fellowship ĩrĩa yatongoretio nĩ P.C.M.F, anake aitũ na airĩtu aitũ manyitanĩire. Thursday nĩguo twekaga visitation ya arwaru, nĩ twathire gwĩ family 3. Family ĩmwe ĩ Bethany, ĩyo ĩngĩ ĩ Zion, na ĩyo ĩngĩ ĩ Tumaini.
Riu iyo ya kano nayo twari tumicerere no tukigua Ngai nĩ okire mbere ya ithuĩ na gũgĩthiĩ ũguo gwathire kũu tũgũthiĩ gĩthomo ũmũthĩ na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ wega wa Ngai. Friday twari athuri makorwo na dinner na family ciao na marĩrie sons and daughters mentorship na ngwĩciria nĩ gwekirwo ũguo atumia nĩ gwekirwo ũguo nĩ muonire kanyamũ kegega metha-inĩ gũtiarĩ na ũgarũrũku ngwĩciria mũthuri no abangĩte ũhoro ũcio ihenya rĩa mũthuri nĩ kĩ ĩni koguo ndeto ĩyo no ĩrathondekwo no ĩraharĩrio hũrĩrai athuri rũhĩ Saturday nĩho ngwenda kũũria yarĩ man and environment nĩ twari tũhate nja na tũ clean compound itũ okorwo nĩ gũceha rũgiri na ngwĩciria athuri nĩ mathĩkire githĩ tiguo mwarĩ gũkũ seminar na inyuĩ mũci mũkĩinũka nĩ mwakorire kwĩna ũtiganu ĩni nĩ ndĩraigua koguo athuri clap again for the men athuri nĩ marutĩte wĩra na ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na no tũracokeria ũtongoria wa kanitha ngatho tukamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kiumia kĩu gĩothe ona makiria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo nĩ ithuĩ twĩna gĩthomo service ciothe ithatũ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega hĩndĩ ciothe. Thank you very much. Thank you, Chairman. Moiga hatiarĩ change. Nĩ wanjikwa arauga atĩ arakorire thani mũromo-inĩ aracoka. Tũthiĩ hau hangĩ nĩ kũruta iheo na gũcihoera tũtongorio nĩ Elder George. Bwana asifiwe. Deacons wakuje wachukue hizi baskets niguo tuthi na mbere na kuruta. Deacons narua. Deacons, okay, your deacon is not there. A member can also help us. Na ndĩmũririkanie thĩinĩ wa makĩoya basket thĩinĩ wa 2 Corinthians 9:6 kinya 7. Biblia yugaga atĩ ũrĩa ũhandaga tũnini agethaga o tũnini, ũhandaga nyingĩ akagetha nyingĩ. No mũhaka mũndũ wothe arute kũringana na wendi wake na harĩkagia atĩa no nginya ũrute kũringana na wendi waku ũtekũhinyĩrĩrio nĩ tondũ Ngai endete mũndũ ũraruta akenete. Bwana asifiwe. Muthi muthome nĩguo haugĩte 2 Corinthians chapter 9 verse 6 and 7 tondũ Ngai endete mũndũ ũraruta akenete. Nĩ twanjie mwena ũyũ hena massive basket harĩa mũico one of these young from the choir massive basket nĩ ũndũ wa family ĩyo ĩtigĩtwo. Massive basket nĩ thimũ mwena ũrĩa, then we can start from here. This row ũguo tũkĩte. Exit from your right or left and then amen. Pay bill imewekwa hapo. Totole na ketene na tene
tithe wajiandae wakuje mbele. Arĩa mena tithe yao wakaribie. Santi kwaya yetu na nĩ makoragwo YouTube, rwĩmbo rũu ndĩrarũiguĩte YouTube, koguo mũthi mũmathikĩrĩrie. Let's pray for the offering and the tithe. Let's pray. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na watũma tũtigoke moko matheri nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, ukarathima mawĩra maitũ, ukarathima mĩciĩ itũ, na tũgakorwo tũrĩ ona mĩhũmũ ya muoyo, tũgacoka tũgoka tũkauga nĩ thengio kũrĩ aya marehete indo ciao cia gĩcunjĩ gĩa 10, makauga maka set apart na makeheria gĩcunjĩ kĩao kĩa indo iria ũramarathimĩte nacio, magakĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha kĩrĩa gĩtigarĩte gĩtuĩke gĩa kũrathimwo nĩwe Mwathani na gĩtuĩke gĩa gũitĩkĩrĩra Baba. Tũrahoya o ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Marake chapter 3 verse 10 and 11 atĩ Mwathani irathimo nĩ cigũitĩkĩrĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, nĩ cikũingĩra, biacara ciao nĩ cikũneneha, nĩ mekũheka gĩtĩo kũrĩa mawĩra-inĩ mao, na favor yaku nĩ gũkorwo nao o kũrĩa guothe marĩthiaga, nĩ tondũ nĩ marathimĩtwo nĩwe. Ona aya maruta gĩcunjĩ kĩao kĩa offering nĩguo kĩrute wĩra waku, wĩra ũcio kũu indo icio ciumĩte, mawĩra mau twamarathimithia mbere yaku, rathima wĩra wa moko mao Baba, mũtuĩke wa kĩrathimo. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega, ona mahoya marĩa wĩkĩtwo nĩ andũ aya na andũ othe arĩa maruta, Mwathani tuĩka wa kũmathikĩrĩria. Nĩ kũrĩ maruta thanksgiving, angĩ maruta indo ciao nĩguo tondũ mena ihoya menarĩo, Mwathani thikĩrĩria ihoya rĩu no tuĩke wa kũmacokeria. Nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa arume, Mwathani thikĩrĩria mahoya mao. Ona haha kũrĩ athuri maruta gĩcunjĩ kĩao mena ihoya nĩ ũndũ wa family ciao, nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wao, nĩ ũndũ wa their financial life and financial breakthrough and freedom. Tuĩka wa kũmathikĩrĩria Mwathani. Iki mũthenya ũyũ tuĩke nĩ wa let this be a day of turnaround. Nĩ ũndũ wa athuri arĩa makwĩhokete Ngai na makaruta indo ciaku kũringana na kiugo gĩaku. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa matanaruta, arĩa matarĩ maramenya wega wa kũruta gĩcunjĩ gĩaku Mwathani. Mwathani tuĩka wa kũmathomithia nĩguo Mwathani mũmehererie memenyi na matuĩke a gũkenera indo ciao. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Thengio Elder George tũtwarithia hau ha iheo na gũcihoera. Rĩu tũrenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa ũmũthĩ, na he thimo ya Gĩthweri yugaga mgaga na upwa hali wali mukavu. Rĩu twĩ haha upwa. Upwa nĩ harĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na mugaga nĩ mũndũ twathiĩ kũrĩa Mambatha-rĩ tuthiaga kwĩgaragaria mũthanga-inĩ. Nĩtiguo andũ mekaga nĩ kũgaragara. Mugaga nĩ kũgaragara. Koguo ũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩ hau tondũ nĩ athire hau hũgũrũrũ-inĩ, na hihi ndoima gĩtoero gĩa kũrĩa wali, ti mũcere, Agĩkũyũ ti mũcere, nĩ wali. Ndangĩaga gĩtoero tondũ ategi a thamaki moka mathuranagĩria thamaki ciao hau. Koguo ahota gũtigĩrwo gathamaki ona akorwo nĩ kanini ta karĩa korotithagio nĩ Njaruo ka ngima.
ndangĩaga kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũmũteithia. Tũrathiĩ kiugo-inĩ na tũgũthomerwo nĩ ithoma rĩa mbere nĩ Zekaria 3:1-10, tũgũthomerwo nĩ Nelson Mwangi. Ya kerĩ nĩ Akolosai 3:1-12, tũgũthomerwo nĩ Stephen Mahianyo. Bwana asifiwe. Mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte. Twarĩ haha tũkĩharĩria mũthenya ũyũ na atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩra. Koguo nĩ tũrahoyaga Ngai mũno nĩgetha mũthenya ũyũ ũkinye tũhote gũkĩrehe kiugo kĩa Ngai nĩgetha andũ a Ngai mahote kũigua kiugo gĩake. Na mũkĩhumbũragia nĩ page kana namba cia kuona na ihenya nĩ 10:89. Twambie hau Zekaria 3 kuma 1 nginya kũrĩkia. Ngwĩciria nĩtuonete. Kei tũthome. Ningĩ aroka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ, ĩti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩci Keitambĩrĩria nĩgetha tũtwarane wega. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ, ĩti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ? Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi, agakĩrũgama hau mbere ya mũraika, nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, Mwaũrei nguo icio i magigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩndũmĩte ũthirũo nĩ waganu waku, na nĩngũkũhumba nguo horo o ĩrĩa igemetio mũno. Ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe, nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtaara Joshua, aramwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, we-rĩ, ũngĩtĩkĩra gũthiaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa na ũmenyagĩrĩre maathani makwa, ndũrĩ hingo ũtagathana nyũmba-inĩ yakwa, na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa, na niĩ ngwĩtĩkĩrie ũtwaranage na andũ aya mũrũngiĩ haha. Ta thikĩrĩria wega rĩu, we Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, we mwene ona andũ a thiritũ yaku arĩa mũikaranagia hamwe nao, tondũ nĩo mũtariĩ ta imenyithania cia ũrĩa ũgatuĩka. Tondũ rĩ, nĩngarehithia mũtungati wakwa, na nĩwe ũgetagwo Thuna. Ningĩ rorai mũbare wega ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mbere ya Joshua, tondũ ihiga rĩu rĩmwe rĩkũhenia ta rĩgĩte na maitho mũgwanja,
na niĩ nĩ ngarĩacũhia o ta ũrĩa rĩagĩrĩire gwacũhio, o naguo waganu wa bũrũri ũyũ ndĩũthengie mũthenya oro ũmwe. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. 10 nĩyo yakia atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wakinya-rĩ, nĩ mũkagwatana ũgeni o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ ona mũkũyũ-inĩ. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma mbuku ya Akorosai 3 kwambĩrĩria 1 nginya 12. Namba nĩ 1341. Na niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Stephen Mahianyo wa Mwanĩki, nyina Jesu tũrĩ ndũgũ. Kei twambĩrĩrie. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkithio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũyagia marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra na kuona ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriei maya mothe, onamo marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũsikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũire guothe. 12 nĩyo ya kũrĩkia. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa kũiganĩra na tha wa gũtugana na wa kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria. Icio nĩcio ciugo cia mbuku ya Ngai theru, na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you arĩa athomi aitũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega, tũma appreciate. Rĩu tũgũthiĩ hau hangĩ nĩguo tũharĩrie mahunjio na rwĩmbo namba 29 njerũ na 21. Tũrũgamei. Hemaguta tawaine jakanage, Hemaguta tawaine dahoya,
maguta tawaile jakanage ginyagoke inai hosana hosana moda makiwada maki inai hosana hosana moda maki emoda rafaile oherete emoda rafaile lahoya emoda rafaile oherete enegaga ginagoke inai hosana hosana moda makiwada maki inai hosana hosana moda maki oeda yogoroine urokage oeda yogoroine lahoya oeda yogoroine urokage Zekaria shoka kwaka inai hosana hosana moda makiwada maki inai hosana hosana moda maki ohewe dogoroine nyenanaye ohewe dogoroine dahoya ohewe dogoroine nyenanaye Zekaria shoka kwaka inai hosana hosana moda makiwada maki inai hosana hosana moda maki. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi njema na fursa ya kugawa mkate wa uhai kupitia kwa neno lako. Naomba mfalme ukazungumze na nafsi zetu, maana tutayari kusikia neno lako. Tunaomba Bwana, tunapoendelea kujumuika pamoja katika ibada hii, Roho wako akatunenee, kanene na nafsi zetu na kutuhimiza hata katika kukutendea kazi. Asante kwa nafasi hii. Naomba Bwana ukanitumie kama chombo. Wacha matamshi yangu Bwana na mawazo yangu yakakubalike mbele yako na mbele ya wana wako. Asubuhi njema. Ni ombi letu la imani kupitia Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Nitaomba tukapate kuketi. Bwana asifiwe. Tupungiane mkono. Praise the Lord. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kujumuika katika kanisa hili siku ya leo. Ni siku Mungu ametupa, kwa hivyo tuna nafasi ya kumshukuru na kulimidi jina lake. Sio kawaida, kuna wale ambao walilala hawakuweza kuamka. Wengine wakaamka asubuhi lakini masaa yao baada masaa machache wakaugua, wengine wakafa. Sisi tu hai hadi wakati huu tuna nafasi ya kumtukuza na kumuinua mfalme. Ninashukuru kwa mwaliko ambao nimepokea kuja katika kanisa hili. Ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Lakini kama vile nilisema wakati wa ibada ya kwanza, sisi hupita hapa kwa sababu tuna marafiki zetu ambao wanaishi upande huu wa juu. I think karibu na Ebeneza na huko, wazee wawili wa kanisa letu la Kasarani. Lakini nashukuru sana kwa mwaliko ambao nimepata, nikaweza kuja hapa kujumuika pamoja nanyi. Kupitia rafiki yangu Elder Patrick na patron wa P.C.M.F na uongozi wa P.C.M.F na pia mchungaji wenu. Ninashukuru sana. Kwa majina naitwa Washington Mudhomi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka kaunti ya Tharaka Nithi. Bwana asifiwe. Toka Tharaka Nithi. Msiniangalie vibaya, si mimi nilipatia Kideke kazi. Sio mimi, msiniangalie vibaya. Bwana asifiwe.
Lakini huyo kijana mwache kumwingilia sana ati anaongea na soprano. Bwana ni profesa hata kama kuna soprano. Bwana asifiwe. Ninahudumu katika kanisa la Kasarani katika parokia ya Kasarani West chini ya mchungaji Henry Rubonga Shiteswa, na tunashukuru. Niliandamana na mke wangu ambaye ameketi mahala pale, yuko pale. Nitamuuliza asimame apungie kanisa mkono. Yes. Sasa unaweza imagine etagwo Mary wa Irimo na ametoka Nyeri. Then mtu yao akahagurwo, then mtu wetu akapewa. Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo nyumba yangu kuna aliyehagulirwo na aliyepokezwa. But kama vile nilisema kwa ibada ya kwanza, we have a good combo. Bwana asifiwe na tunashukuru. Kwa hivyo ukisikia nikiongea Kikuyu kidogo, ujue nimejifunza kutoka kwake. Bwana asifiwe. But pia Kasarani unajua inakaanga sub county ya Nyeri. Niliambia watu wa Kasarani, this looks like a sub county of Nyeri. Kwa sababu ukisikia Nyeri Muranga, ukisikia mazishi mnaenda Nyeri ama Muranga. Nyeri ama Muranga, na tunashukuru. Tumejaliwa na watoto wawili, kijana na msichana, na tukuweza kuja nao wako nyumbani kwa sababu tuko na shughuli kadhaa. Ningetaka tuendelee kulisikia neno letu. Nilifurahi sana kupata Njugushi ni member wa hili kanisa kwa sababu ni kijana ya mchungaji, na mimi kama kijana ya mchungaji tunaitananga PKs. Kwa hivyo ni vizuri ukiona fellow PK. Sijui kama kuna PK mwingine huku. Kuna mwingine? Kuna mtoto wa mchungaji huku mwingine? Ako wapi? Ainue mkono tumuone. Fanye mkono hivi. Huyu anasema ako wapi? Ameogopa. My dad ministers with PCA Church. He is a parish minister Mohito Parish. Kwa hivyo kama umeenda Mohito ama umetoka huko, pata mchungaji anaitwa Reverend Samuel Kithinji, unaona tunafanana. That is my dad, na tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Pia nilikuja nikapata kuna watu nafahamu hapa tunajuana kwa sababu tulihudumu na wao around 2002 2003. Lucy ambaye alikuwa kwa praise and worship, na tunashukuru sana. Somo letu leo ama mafunzo yetu leo na mada ya kichwa cha mahubiri ya leo ni kwamba tunafaa kuvalishwa nguo ili tukaweze kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Help me ask your neighbor, are you clothed for noble service? Ask them well, are you clothed for noble service? Bwana asifiwe. Tumesoma masomo mawili, Zekaria 3 na Colossians 3, na masomo haya mawili yanatufunza mambo kadhaa ambayo ningetaka tupitie kwa muda mchache ambao tuko nao, na ninajua Mungu atatubariki. Katika ibada ya kwanza tulizungumzia mafunzo ambayo tunajifunza katika masomo yale matatu. Why God would talk about clothing us, why he has clothed us, and how he clothes us, giving us his grace, giving us his righteousness, kutuhubaririwa wake, kutuhuba udhigu, and saving us because it is all by grace. Bwana asifiwe. Na tunashukuru sana. Na katika ibada hii, wale walikuwa katika ibada ya kwanza watanufaika kwa sababu mahubiri ya ibada hii yanaweza kuwa tofauti kidogo. Kwa hivyo aliyehudhuria ibada ya kwanza na ya pili na bahati ya kusikiza mahubiri tofauti kidogo katika ibada hii. Lakini kabla tuzungumzie ni jinsi vipi ambavyo tunaweza vishwa ili tukafanyie Mungu kazi, basi ningetaka tukumbuke ya kwamba kifungu cha Zekaria kimetuambia ama kimetusilimia kuhusu Joshua ama Yoshua ambaye alikuwa the high priest. Na katika kupelekwa mbele zake Mungu, Shetani alikuwa pale na akamhukumu mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu naye anakasema, mwache huyu kwa maana hajahukumiwa, ameoshwa akawa safi akakubalika. Kwa maana Yoshua ni kama kijiti kilichotolewa kwenye moto kikanusuliwa, basi hakikuangamia bali kiliweza kunusuliwa na kikakuwa cha kuendelea kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Sijui ni mara ngapi katika huduma zetu watu wanatukuhumu jinsi ambavyo haistahili.
wakorwo mutumia wa Girudi meciria maku magakwira atiriri Girudi itongorio ni mundu mutungu. Bwana asifiwe. Mkichaguliwa chelede ambaye sio mutungu ni muhiju hanini auga Girudi ito igitongolio ni andu ahiju. Bwana asifiwe. Kai wahakire Ngai nigetha utungue? Ni haki waheire Ngai? Aca. Mwathurĩrwo elda magekwo licafo mukareherwo mu elda mumiru mukauga gwitũ mumiru aratondoire Gikuyu tutikwenda. Bwana asifiwe. Mchungaji anakuja mnasema hatutaki mwenye ako na mvi ama mwenye ako na kipara. Bwana asifiwe. Huyu ni mweusi sana. Halo. Kitoka hapo mnaenda mnapita katika ushirika. Kuna mahali hatuendangi ushirika kwa sababu tunadhani hiyo district na huyo mtu hajabarikiwa vile tunafaa barikiwe. Tukienda kwake ukisaidika sana labda upewe dizi na maji moto ama turugi. Taka mahali mnapikiwa pancakes, kwake tunakalia gas stool. Bwana asifiwe. Huyo haubangi vizuri. Anatueng sana. Huyo Clark si mzuri, matangazo yake afanyangi vizuri. Na rigaga. Bwana asifiwe. Chalidi aliniongelelea, Dikoni aliongea vibaya kuhusu msichana wangu. Oda fulani hakuja lolasho ya mtoto wangu. Sikuona chama wa kanisa kwa lolasho yangu. Kwa sababu ananichukia, hanipendi. Visababu vya aidha kuchukia watu ama kutofanyia Mungu kazi. Hiyo district iseze chakuwa Dikoni kwa sababu Helda hiyo district kwa gana maligo sana, hatasalimiagi watu. Halo? Siwezi chaguliwa secretary kama huyo ndio Chalede. Chalede aliniongelelea vibaya, akijeli watu. Tunakuwa na visababu. Sababu ni mingi. Bwana asifiwe. Sasa swali langu leo ni wakati tunapomfanyia Mungu kazi, tunafanya kazi kwa sababu sisi wenyewe tunataka kumfanyia Mungu kazi ama tunamfanyia Mungu kazi kwa sababu tunataka wengine watambue kwamba tumefanya kazi? District hata sitaongoza tena, hata nikiongoza Herod appreciatigi. Kwaya sitaimba tena, kwaya director alinionea akaniambia sauti yangu si mzuri, tena yangu si kama tena, ni kama baritone, si soprano. Nilisema sinanga kisauti, sitaimba tena. Sita lead praise and worship, nikilidi praise and worship hawafanifanyangi backup mzuri. Wanabakingi jina wangani ya vizuri, mimi sibaki yangu vizuri, kwa hivyo sitafanya kazi, sitaimba. Bwana asifiwe. Yeah. We have reasons. Hata hiyo kanisa sitatoa fungu la 10 tena. Wakati nilikuwa na function na mtoto wangu, sikuona elder fulani, sikuona mchungaji. Mchungaji hata kuja kufanya devotion alituma evangelist. Were you there to know where he was? Hello? Bwana asifiwe. The reasons why we serve God could be varied. And it is you to ask yourself, why do you serve God? Ili tukaweza kumfanyia Mungu kazi lazima tuvishwe mavazi ambayo yanafaa kumfanyia Mungu kazi. Na katika ibada ya kwanza nilisema sisi wote tumekaa hapa na tuko sawa na tuko starehe kwa sababu na hatuna wasiwasi kwa maana hakuna aliye kati yetu ambaye hana nguo. Tutile na mundu wejaga. Si ni kweli? No tukiona mundu ukite hali hejaga, then there is a problem. Utapata wamama wakikimbia huku kutafuta shuka wafanye nini? Wamfunike uchi. Basi swali letu ambalo tunafaa kujiuliza ni sisi wakati tunamfanyia Mungu kazi, tunamfanyia kazi tukua tumevishwa ama tuuchi? Na sisemi uchi wa kutovaa nguo za P.C.M.F, la hasha.
Sisemi uvalishwe uniform ya guild ya blue na saizi mnashona 8 piece. Hallelujah, Bwana asifiwe. My wife has an 8 piece. Na nioe amekagira muthenya ule mandatory. Kile 8 piece. Hizi siku zingine vaa blue lakini si 8 piece. Sisemi ni baya. Lakini mwenye alikuja nayo tuko 2024. Tuko 2024. Bwana asifiwe, wana Girud. Madhani asifiwe. Madhani agosho. Sisemi uvalishwe koti ya maroon na tai ya blue novo treza ya andave blue. Ati ndio usavu Mungu. Sisema uvalishwe badge ya youth. Kikundi kingine kiko na uniform na brigade na walimu wa churches kukuvaa nini? White and red na black. That is not the dress code I'm talking about. Because all of us here are very presentable before everyone of else. Sisi sote tunakaa smart, well dressed. But you could be very well dressed mpaka na ka uniform kachita kakwaya. But you are so naked that you can't serve God. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ya unafsi wetu na ubinafsi wetu unafaa ufunikwe na nguo. Especially ili uweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kuvalishwa nguo ya maroon kama hii na kwenda mbinguni na kumtufanyia Mungu kazi kama mwanachama wa njama, si kumaanisha utaenda mbinguni, na sio kumaanisha kwamba yule ambaye anafanya kazi kama ambaye ametusomea Biblia kwa sababu hajavaa maroon hati kwamba kazi yake haijafikiana mbele za Mungu. Kwa hivyo tusifikiria ni kuvaa uniform za different groups ambazo tuko nazo zinatufanya tukue washirika wakamilifu, ama watu ambao wanamtumikia Mungu, ama watu ambao wameokoka sana. Bwana asifiwe. Na katika ibada ya kwanza nilisema wengine wetu tunatamani kuvalishwa hizi nguo ndio wakati wa kufa kwetu tupate watu kutuzika. Uziko na mchungaji. Mtu wa kwanza kurusha mchanga ni mchungaji na wazee wa kanisa. Nitoka korwo weyonele magikia muthetu. Bwana asifiwe. Teri. Na sisi kama wanadamu, we are so worried about our death. What will happen after our death? We are not even so much worried after our death, what will live on earth and what will happen to us afterwards. We care so much about how we will be buried, who will bury you, who will do what. And even the amount of energy we put in planning burials for our friends and people. It's extraordinary. Bwana asifiwe. The amount of money we put into the budget is a burial. Wololo. Some burials might even be more expensive than the entire church school budget for a whole church in a whole year. Hello? It is not bad, it is good. But the dignity you give that person when they are dead does not qualify them to go to heaven. It depends on how they prepared themselves. Talikana walijitayarisha vipi hata uzikwe na wazee wa kanisa 100, uzikwe na wachungaji 40. If your heart was not right with God, there is no heaven. Hello? There is none. So before minding about how you will be buried, think about where your soul will go. Bwana asifiwe. Kama niko na uhakika roho yangu itaenda mbinguni hata ukinitupa huko niliwe na mbwa. Sawa. So be it. Kijana wetu wa kutoka hapa Rift Valley alienda kukwea Mount Everest. Akaanguka huko akafa. Yeye ni barafu, hakutolewa. Atazikwa na nani? Lakini kama roho yake ilikuwa imeokoka na iko sawa na Mungu, ataenda mbinguni. Azikwe asizikwe. Kwa hivyo tuache kutamani sana kuvalishwa nguo ili tukaweze kuzikwa vyema na tutambulike na tuonekane wema. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wakati tumezivaa hizi nguo tukimaliza twasengenyana pale nje. Ukitoa kitambaa ya woman's guilt unaongea maneno mabaya kuhusu mwenzako. Afadhali aliye bila hiyo uniform na kitambaa na roho yake ni safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama tunavalishwa nini ili tukaweze kumtumikia Mungu? Jambo la kwanza, lazima tuwe wasafi na wenye haki. Andũ atheru na andũ athingu. Praise the Lord. Adoke. Andũ atheru na andũ athingu. Lakini hili halitawezekana kwa sababu ya
bidii yetu sisi wenyewe. Lazima tuzame msalaba. Na tuseme na tuimbe msalabani pa Mwokozi. Mwana wa Mungu. Lazima tuutazame msalaba, ili sisi tukasamehewe dhambi zetu na tukavishwa mavazi ambayo ni masafi. Usafi ule ni wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna tofauti ya kuvalishwa koti hili na hujaokoka na kuvalishwa koti lakini bado umeokoka. Bwana asifiwe. Pana tofauti ya kuitwa mzee wa kanisa na umeokoka na kuitwa mzee wa kanisa na hujaokoka. Kwetu sisemi ni wapi, tuliteua mzee wa kanisa kwa sababu alikuwa na fedha na hakuwa ameokoka. Na tulikuwa tunajua hajaokoka na aliteuliwa. Kwa sababu ambao walikuwa wameokoka wote walikataa kufanya kazi. Kasema haisuru, acha tuteue. Zuri ni kwamba alibadilika na akaokoka. Halo? Sio kuwa mchungaji wa kanisa na kuja ugawe mkate hapa, utupe sakramenti, lakini roho yako na Mungu haziambatani. Lazima tuwe tumeokoka, tuwe wasafi, tuvishwe mavazi ya wokovu na tuwe watu wa haki mbele za Mungu. Lakini tukumbuke kwamba hatuwezi kuwa wenye haki mbele za Mungu ila kwa damu ya Yesu Kristo. So kwa hivyo kama unataka kumtumikia Mungu, jambo la kwanza lazima ukubali kuokoka. Kwa sababu nawe tugumania goko mũno kiruta wĩra. Unaosha kanisa, unapika chai, unasafu wazee wa kanisa, unaimba kwaya, wewe ni wagiruti, unaenda maombolezi, unaenda kila mahali, lakini roho yako na Mungu bali. Hiyo kazi yote utakuwa umefanya huku. Sisi tulikuwa tunasema, hey, thank you very much, you are very committed. Hey, ngani yako wale maodo makorogo mega. Sawa sawa. Tunajua tukiona fulani kila kitu iko sawa. But let me tell you, all that work minus a contrite heart that is connected to God, it is useless. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusisamani sana kuonekana tukifanya kazi. Tujiulize tukifanya kazi kama roho zetu ni safi, tumeokoka na tuwenye haki mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Vazi la pili ambalo tunafaa kuvishwa ni vazi la huruma, wema na unyenyekevu. Huruma, wema na unyenyekevu. Hivyo ni kumaanisha we must be compassionate, we must be kind, and we must have humility. Bwana asifiwe. And as I said in the other service, tunapewa kazi tuifanya katika hekalu la Bwana, lakini nafika mahali tunajigamba. Nikupe mfano. Unachaguliwa chama na Women's Guild. And even after umemaliza miaka 3 na ukatoka, 5 years down the line, unabaki unasema, "Githetia mwelile." You know, when I was the chairleader of the Women's Guild, wale wamama walifungwa vitaba, walikuwa mirogo. Saizi hata hawezi fika 10. Si niliwaambia kuna mwingine alikuwa anawezana na guild, na niwaambia niwafunze wakaona hawataki. Wakati wangu tulifunga mirogo. Heli wewe ulitumia maarifa yako na hekima yako na nguvu zako ndio wafungwe. Wewe ndio uliwaita. Si ni Mungu. Basi kila msimu una mambo yake. Kila msimu una mambo yake. Unachaguliwa chama na P.C.M.F Church. 5-6 years after umemaliza chairmanship, unashindanga huku kinyana wengine tu nawaambia. Development ilipatikana wakati wangu tu. Hakuna mwingine. Wakati wangu ndio tulijenga shule tukafanya. Unange wengine wakifanya. Halo? Unachaguliwa kuimba kwaya. Nikikosa kunanga soprano. Soprano zao hasikikangi. Oto yake ya wengine hisikikangi ni yako tu. Halo? Halo? Unakuja kuimba praise and worship. Na unadhani usipokuja kuimba kanisa hiyo siku hatutaimba? Wacha nikwambie tutaimba madhogodhano lakini Mungu atatukuzwa. Tutaimba madhogodhano lakini Mungu hatukuzwe. Wacha kuturingia. Kwa sababu unacheza kinanda vizuri hiyo siku, unajua hakuna backup. Hiyo siku ndio unajipatia shughuli. Uende ndio wa feel absence. They must feel my importance. Kwa hivyo hiyo siku sikuji. Ndio to feel. Be humble.
Kama vidole zako zinaweza tembea kwa keyboard vizuri, be humble. Kama una sauti ya kuongoza sifa, be. Kama uko na ability ya kukua chama na congregation, be. Kama wewe ni karani and you can put down good minutes, be humble. Be humble. You must have humility. Because there is nothing that dismantles the service of a Christian than pride. Pride comes before a fall. Kikitu kinaweza kutendekea. Kikitu. Kiodo kihana kiodo we, kiodo. Kikutendekea, tukutafute, tukukose. Because let me tell you, God is never fair. He is just. And God does not share his glory. So just because you have been given an opportunity for leadership and service, don't think the rest are not equal to the task. It is your season. Serve with grace and humility. Be humble as you serve. Be compassionate. Be compassionate. Umeenda kwa district kama elder, kama deacon. Kapata kuna mtu mashindanga wakizozana na mzee. Wacha kutoa maneno hapo, ukaenda kukunywa nazo chai mahali. Naitia mtu kawa ya Java, moka ya Java. Animusha na toalete kuo. Stori za wenyewe. Bwana asifiwe. Be compassionate. You have resources. Because before you tell somebody Mungu akubariki atakuonekania. Kama ni chakula hawana wape. Hello? Wacha kujua mimi mtoto wangu amefukuzwa shule. Then unakuja unanitembelea, unaniambia tuombe, unaomba unaenda. Na ni wewe kama wewe na besha. My child needs 5,000. You have 3,000 in your pocket. After kuomba niache 2,000. Hello? Faith without action is dead. You know, there are prayers we pray. And I normally ask myself, are these prayers genuine? Does God appreciate them? Mathani twashokia ngatho ni gutwe kindu tungire muthenya wa umuthi aria mekohariirie Ngai umarathime na aria matari. Ngai weke atia? Weke atia? Umaririkane uma? Bwana asifiwe. So I normally ask, especially the ladies, si ndio muliteuliwa kuombeanga chakula sana? Si ndio? Wababa tukiombea chakula haiwezi kuwa mzuri, si ndio? Maombi ya chakula ya wababa inafikanga. Kwetu nikiwa secretary wa kanisa, tukienda vestry, chai kiombewa na msemanga, inaombeanga na wanadada, leo inaombelewa na wanaume. Tusikie kama itabadilika taste. Sasa niulize, ni mara ngapi umepita mahali ukapata mtu ambaye anahitaji msaada wako, ukasema sitamsaidia kwa sababu wakora wamekuwa wengi, sidhani ako genuine. Then unaenda ukisema Mungu wake atamsaidia. Swali ni, Mungu wake na wako ni tofauti. So Mungu mwenye alikupatia, ulibribe Mungu? Ulibribe Mungu? So huyo mwenye unaacha kwa barabara bila usaidizi, umwachiange tu maombi, uliomba kutoka January mpaka December. Mtu amefungiwa nyumba, kazi ni maombi tu na uko na pesa. Faith without action is dead. Let me tell you, there is no service to humanity or to God through humanity like service that is tangible. Bwana asifiwe. Think about this. Uko na harusi ya msichana wako, sawa sawa? Then kila mtu anakuambia sitaweza kukuja, nitamwambia mkue na harusi mzuri. Then muende kwa kiwanja, wewe na familia yako mshinde hapo. Kwa sababu watu walifanya nini? Waliombea. Si ni walioombewa? Na si maombi ni mzuri. Utasikiaje kwa roho yako? Utasikia aje? That is what those people we keep praying for, even when we have the ability to support them with our resources, they feel. And they don't see our God in our lives. After praying, be compassionate and extend a hand of giving. Bwana asifiwe. Nikifiwa niombe, nikifungiwa nyumba nisaidie kulipa rent. Bwana asifiwe. Then tuombe maombi ya kuamini Mungu kwamba
milango itafanya nini? Tafunguka. Wacha kuniombea unaacha niende kutembea huko na umebarikiwa na Mungu niliko. Kwa sababu leo ni mimi, kesho. Number 3. Patience and forgiveness. Lazima tukue watu wenye uvumilivu na watu wenye msamaha. Uvumilivu kwa nini? Wakati tunakuja kufanyia Mungu kazi, tuna matarajio. Our hearts as human beings, that is what we expect. That me as Washington, kama mimi ni mzee wa kanisa, I expect God to do things for me. Because hata siku ambayo niliteuliwa kama mzee wa kanisa, baada ya kusaini formula, maneno ya kuambiwa ni kwamba na ujue kufanyia Mungu kazi kuna malipo wapi? Hapa. Shida yetu kama binadamu, tunataka Mungu abehave kama kwa maisha yetu, ibehave kama Indomie. Kama Indomie ama popcorns. Unaweka kwa moto, chumvi unatingiza hivi, dakika 2 pop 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 pop. So sisi kwa maisha yetu tuna expect baraka za Mungu ziwe kama popcorns. Mungu nisaidie na hiki, po inakuja. Mungu nifanyie hili, po inakuja. So we have no patience in our lives. Na kutokuwa watu wa kuvumilia na watu watulivu, ndio maana inafanya elder akibarikiwa naanza kuona wivu. Unashangaa, I think nakuanga more committed kumuliko. Nakuanga more committed kumuliko. Sikosangi district service na kujanga ngapi? 2. Ya kwanza ni ibada, ya pili nafunza church school. Tukimaliza kukunywa chai na okota vyombo napeleka huko na ninaosha. I think nafanyanga kazi mingi unaanza kuuliza kwani Mungu wangu yuko wa? Then unaanza kucompare. Huyu aliokoka juzi, sasa naona amefanya harusi, ameolewa, ndio mtoto. Huyu mwingine amepata kazi, huko kumeendelea hivi, huko kumeendelea hivi. Huyo ni evangelist amekuja, hajakaa sana, ndiye huyo baraka zingine. Then unaanza kuangalia kwa maisha yako, unaangalia baraka zangu zenye ninaweza sema ziko wapi. Then unahesabu maombi ambayo umeomba, umepeleka mbele ya Mungu 10 prayer items. Hakuna yenye imefanya nini? Mechibiwa. Before you complain, ask yourself, how long did that person wait? Inaweza kuwa huyu mtu amekuwa akiomba miaka 10 ambayo imepita. Na wewe maombi yako umeanza lini? Juzi. Siku yake ya kubarikiwa ikifika, unaanza kulalamika. Because we don't have patience in our lives. And we cannot serve God. Hatuwezi fanyia Mungu kazi kama sisi ni watu wa kuishi tukilalamika. We have no patience. Wewe unataka uingie leadership tu hivi pap, ukiingia tu hivi kanisa ibadilike mara moja huwa. Umechaguliwa chairman tu hivi, una expect kila kitu ibadilike mara moja. Uchaguliwa coordinator wa kwaya, u expect kila mtu anataka kukimbia kujiregister kwa kwaya. They may not even come. Labda utafanya kazi, utengeneze hicho kikundi, wajiandikishe baada yako kutoka kwa ofisi. Uchaguliwe chairman wa njama, pengine utatayarisha wazee, watafungwa koti, watafungwa tai na wavalishwe koti. Mwaka mmoja baada ya wewe kufanya kazi kwa hiyo ofisi. Can you be patient with God? And wait for the right time? Because baraka za Mungu sio popcorns, sio Indomie ya kupika na dakika 3. Hello? It takes time. Are we patient with one another? Am I patient as an elder? Am I patient with the members in my district? Kuna yule atakudanganya tu, akwambia elder leo sitaweza kukuja, pengine umepita na gari ukipita, anakutumia message. Ama unampigia unamuuliza, umemuona ukaona huyo mtu hajakuja wiki 2-3. Unamuuliza, unakuja district leo? Anakuambia, akiluda nimeshikana niko mbali. Na ulimuona mahali soko? Are you patient with such characters and pray for them? Or you dismiss them? Ile siku anapata jambo, unasema hata district fellowship hakujangi. Are you patient with the people? Matoleo ya Women's Guild yanatusukumanga wale ambao ni kina dada. Kama wewe ni secretary ama treasurer ama kikundi cha P.C.M.F. na kuna jambo mshirika wenu hajaweza kutimiza, are you patient with that person? Because it is because that season may not be good for them, but that season is going to come to an end. Ama tunaangalianga ni nani anakuanga committed.
huyo tutaenda kwake. Then we comfort with ourselves that moda kakero nake. Ewe, ala matali na hinya wa gwituira ri. Magwakero no. We are people of one body, isn't it? Ni kama wewe ulikata zako zikatosha, mbao na mabati na mawe zako ziko. Yule ambaye hana uwezo na ni wa ushirika wetu atafanywa nini? Tutupe. It is a good saying, but inappropriately applied in Christian circles. Kwa sababu huwezi sema yule ambaye ako na mali tuvujike kwake. Sisi wote tufanye nini? Twende. Mwenye hana angojee Mungu wake. It is a good saying, inappropriately interpreted and used in the Christian circles. Are we patient with one another? Wewe ni music director, unatrain kwaya. Kuna kamutu kako hapo, kanajaribu tena haigi. Anajaribu bezi haigi. Anajaribu baritoni haigi. Are you patient with that person? Mungu anafukuzanga. Hello? Number 4. We must be clothed with love. Because that is the only way we can be knit together. Clothed with love. Kama unataka kufanyia Mungu kazi lazima utakuwa na upendo and genuine love. Hypocrisy is called what in Kikuyu? Ohiga. Yes. Wadota Nake? Yes. Have you met a Christian? Umekutana na Mkristo na ameokoka? Full member na nakulanga kiadhi. Akikujia kiadhi unaweza dhani alishuka kutoka biguni hiyo siku. Kanyaga pole na mwendo wa hata kunyenyekea. Kwa sababu ni siku ya adhi. Ukipatana na yeye Monday, story anakupea za spouse wa elder wao. Kachini unajiuliza, na si nilikuona kwa line ya Geathi. Ndivyo akili yako inakuuliza, na si nilikuona kwa line ya Geathi. Na si unatoanga ushuhuda. Ukianza kutoa ushuhuda unakumbuka tarehe na wakati uliokoka. Bwana asifiwe. Ushuhuda ya kukutendeleza. Si mnaijua? Tawa muthomi na Jesu twi ndogo ndahonokire mwaka wa 1976 tariki 7 mweri wa 4 twarikegwa mano akujagirwo ni Reverend Yagaho ugitanwo anga kiugo kiaugire ira Ngai kwenda honokie ndoire o hau rugura mutharaba no kwirira jetereire Jesu. After that long testimony from here to Timbuktu and back, the same person who tells you anapenda elder wake wenye wako na elder mzuri, the same person anakupatia story hazina miguu kichwa wala mwelekeo. Suppose elder wao. Hello? The same person anakujanga guilt kila siku. We kai na mkono. Si ndio? Akimaliza charede anamtandika hapo. Vile ni mbaya hafanyagi hata sijui atamaliza lini. Alifanya. Hypocrisy. I love the way in PCA. Tukiletea mchungaji mpya, na mnisamehe kwa sababu Amanelda as I say this. Hakikuja na report vizuri analisiviwa. Tunafurahi tuko na mchungaji mpya. Kabla mwaka uishe, toni zinaanza badilika. Toni zinaanza kaja kulia kadhiria 5 lea thie. Lakini mkikutana pale, mchungaji unataka kubatiwa. Inako. Fake love. Mtu katili tukwendete muno. Tujagelia wega. Ukimaliza tu hivi ukupiga kona tu hapo. Ulizaga tafadhali mwenye tulikuwa na yeye anaweza rudi. Si wazee waandike barua wapeleke head office hatutaki.
Mukikutana naye Sunday, mwathani agocwo mutungatĩri we mwega, tukumisete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you mũno chiarĩndĩ, nĩ ũtũtongoragia wega. Tuna mwenyaka gũkorwo nawe ta chiarĩndĩ witũ. Kimaliza tu hivi, mkutane na mshirika mwingine hapo. Yana sio. Koragwo ndari hakiri. Fake love. You cannot serve God if you are not clothed with genuine love. Genuine love. The love that will make you to give offerings to God. Not so that you appear in the district records kwamba unafanya nini? Unatoa. Not the fake love ya kujisindikiza kwenda kwa mchungaji. Kwa sababu unajua uko na kakitu ka function kanakuja na utaki akose, unaenda kujipendekeza huo wakati ndio unanunua sukari na unga kwa mchungaji. Not the fake love ya kuonyeshana kwa elder. Ndio wakati utafuta jambo aweze kumobilize nani? Mashirika. It is genuine love. Sacrificial love. Love to love the unlovable. Love to accommodate everybody. Number 5. We must pursue peace. We must be clothed with peace. Kama washirika wazuri wa kanisa hili, kama tunataka kumfanyia Mungu kazi ambayo inapendeza kwake na kwa binadamu, lazima tutakuwa watu wa kutamani kukua na amani. Katika kitabu cha Wakolosai 3:15, Paulo anawahimiza waamini kuruhusu amani ya Kristo itawale mioyoni mwao. Kwa sababu gani? Amani inatuwezesha kutumikia bila hofu, tukiweka tumaini letu katika ukuu na uongozi wa Mungu. Ndio maana kila siku, whether we are sharing the grace ama tunapatiwa baraka na mchungaji, lazima tuombewe amani ya Bwana. Ili hiyo amani itupe ukakamavu katika kumfanyia Mungu kazi. Tujue kwamba hata kama katika kutumikia Mungu mambo yetu hayaendi sawa, matarajio yetu hayakamiliki, kuna wakati Mungu atajionyesha na kujidhihirisha kama Mungu na tutapata mafanikio. Bwana asifiwe. Lazima tumtumainie Mungu katika kila jambo. Amani hiyo itatuunganisha kama washirika wa kanisa hili. Amani hiyo itatuunganisha kama washirika katika district zetu. Amani hiyo itatuunganisha katika vikundi zetu zote. Amani hiyo itatuunganisha kama wazee wa kanisa, na kama CBM itatuunganisha kama washirika wa kanisa hili. Bwana asifiwe. We must be lovers of peace if we have to serve God. Bwana asifiwe. We must hate division. The funny thing is we come from families that are very disintegrated. Familia ambazo hatuonani. Wewe ni wa PCA, member wa P.C.M.F, elder kama mimi. Your brother ni wa IPCA, ni elder huko. Kiongozi mkubwa, assistant pastor huko, na muongelesha nangi. Na mnaabudu Mungu moja. Unajua member mwenye ukimwona amekaa hapa, hiyo roho huwezi kaa, unahama hii roho. Member amekaa hapa, hamuonani, unahama hii roho, huwezi kaa. Unaenda kukaa wapi? Huko. Mungu moja, kanisa moja, washirika ambao wameitanishwa na nani? Na Mungu.